Nĩ ndeto ĩrario na mĩheehũ nĩ aikari a itũũra rĩa Kĩamunyi kauntĩ-inĩ ya Naikuru makĩgeria gwĩciria gĩtũmi kĩiganu kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũrigitani kũraga ciana ciake igĩrĩ na njĩra ya kũmatheca ndawa na thutha ũcio kũgeria kwĩruta muoyo na njĩra o ta ĩyo hwaĩ wa ira. Kwĩrĩkanĩte nĩ kũrakoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩraumanĩte na mũtumia kwenda gũthiĩ nja wa bũrũri kuongerera mathomo, ndeto ĩrĩa matarakoretwo maiguithanĩirie na hĩndĩ ya ngero ĩno kũhanĩka mũtumia ndararĩ kuo. The man is a married person. The mother to the deceased persons was away, having left the previous day on a Friday for purposes of some education issues. Kũringana na ndũmĩrĩri ya kamanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Beatrice Kĩragũri, maabithaa a borithi marahinyĩrĩirio gũtua mũrango kuona nĩ ũrarĩ mũhinge na thĩiniĩ na nĩguo marahotire kũhonokia mũndũrũme ũcio na kũmũhanyũkia thibitarĩ-inĩ ona gũtuĩka ciana nĩ irakuĩte. The father who is admitted, Mr. Joseph Gikara, is one of the is the director of Platinum Hospital within Nakuru town. Daktari mwenye alifanya hivyo alikuwa unconscious but ikifika asubuhi alikuwa ameanza kuongea na anakubali kuwa aliweza kutumia hiyo madawa kupea watoto. 5 years is a boy na 3 ni msichana. Bibi alikuwa amesafiri kwenda Nairobi. Kamanda wa borithi augĩte gũtirĩ kũramenyeka wega mũgeri ngero ĩyo no kĩrĩa gĩetereirwo nĩ ũthuthuria wa postmortem kũrĩ ciana icio ona gũtuĩka kamanda nĩ ahithũrĩtie atĩ nyũmba ĩyo ĩrarĩ na ndawa mĩthemba ĩtiganĩte ũndũ ũmwe na cindano. Watoto chances of being walikuwa injected na madawa because tulipata assortment of several types ya madawa na some syringes zenye zimetumika, so tuna suspect wako kudungwa dawa na zingine labda wakapewa kwa mdomo. Bedroom ya watoto tuliweza kupata kisu yenye imeshapeniwa vizuri, that is indicating that probably kama watoto hawangekufa kwa kudungwa hizo sindano, maybe huyo mwenye amefanya hivyo angewaua kwa kukata kuwadunga na hiyo kisu. Generally, the motive is unknown up to this particular moment. We yet to establish the same once he is admitted. Gũkinyĩria rĩu mũrigitani ũcio aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe Naikuru arĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maabithaa a borithi. We have not been able to identify any wounds, that physically there are no wounds on the said bodies, but we have taken these samples for purposes of confirming whether the drugs that may have caused the death could have been injected or orally taken. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.